kuma turi anini twabundithirio kuma Sunday school nginya umuthi andu agima ngai arabatara kuheo ni ngai uheagwo twabundithirio kuhe ngai akoragwo muthini tuthukumage tukamuhe nginya haciaraire twathomaga thukuru twathauragwo na mwiri twathomithitio kuheaga ngai wagima rogatura uhete ngai we ngai uri uri kuo ni ithuĩ tugathukuma tumuheage na nikio kiheaga aruti wĩra ake mbia uthukumagira hunjia tondu twerirwo tuheage ahunjia ni kuhe ngai wane munjia wane ngai twareheirwo ngai twabundithirio guo botched gospel wrong gospel tondu yokire na muthungu murutayo iyuritio na roho wa ngai agitunengere tugitikio guo kita na muthungu nete kumathukiria economy tondu oguo rĩu tukirwo ni Bill Gates Africans are deplorable matie kindu makarehe metha-inĩ nginya economy matiũĩ tondu mabundithirio guthukuma ukiheaga ngai mwicirĩrie wa nugu ona ti wa mundu ona ũngĩkira ũguo wĩciria atĩ ũthũkũmaga ũkahe ngai rĩ nĩho waiguĩte ngai nĩ mũthĩni arabatara ũthũkũmage ũkamũrehere na tũkũrĩte ũguo nĩguo twathomeire tondu tũtiathomeire Bible twakũrire tũgĩthomagĩrwo warutia gũthomerwo wĩ natharĩ ũgĩthoma ciara-inĩ ũkĩaga kũmenya understand nginya ũmũthĩ Bible no ĩrĩa ndĩrĩ yacenjio gũtirĩ ĩngĩ yandĩkĩtwo thutha ũyũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ no ũrathũkũma ũkahe ngai tondu rĩngĩ marutaga tondu arutĩra ngai kuhe ngai karĩa teithĩtie thũkũma ũkahe mũhunjia tondu nĩwe ũgũtwara mbere ya ngai ũthũkũmĩre ngai ũgakua ũrĩ o mũthĩni na ngai agatigwo ngai. How can you access Psalms 50 verse 12? If I were hungry I would not tell thee. Ngai araigua na angĩkorwo ima mũhũtu ndangĩkwĩra tondu ndũngĩmũhũnia ndũngĩmũheana kĩ. Psalms 50 verse 12 ta nĩandĩkwo nginya na gĩkũyũ. Ngai ndarĩ kĩndũ arenda kuma kũrĩ we. Ngai ti mũthĩni arakwĩra na korwo ndima mũhũtu ndingĩkũhoya nĩkĩ ũngĩhe niĩ hũnĩte nyoni ngaũni mbũri ngaũni ng'ombe ngaũni kĩ. Ngai ndarĩ kĩndũ arenda twahunjĩirio gospel yarehe ngai nĩarenda. Ngai ndendaga marĩ maheni tũgĩkũra tũrĩ aritu tũgĩkũra tũrĩ akĩgu tũgĩkũra twĩtĩkĩtie kuma tũrĩ anini tarĩu kwĩna mũtumia wa mĩaka 70 no arahotha atĩ tondu arahe ngai we na ngai nĩ ũbatiĩ kũhe ũngĩ etĩkĩtie arabatara gũthũkũma akĩheaga ngai. Atumia maraima Afrika magoka gũthũkũma marĩ akũrũ makĩheaga ngai makĩhe kanitha atĩ marahe ngai. The true gospel nĩ kũhe mũthĩni na mwana wa ngoriai na mũtumia ũkinyĩtie mĩaka 60 widow